Mbĩtĩka cia mĩbira ngũrani cia mathukuru ma sekondarĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti ya Kiambu nĩ cirakinyire mũthia mũthenya wa ira igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa M-Pesa Academy. Harĩ mũthako wa volleyball, timu ya thukuru ya Handege nĩ ĩmwe ya iria ciregatĩire tigiti wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩa regional cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri thutha wa kũrumia timu ya M-Pesa Academy na seti 3-0. Gĩtũmi gĩa tũhũre timu ĩno rĩ, coaches witũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na kwĩrutĩra gwitũ tondũ nĩ twendete game ona igua twĩ ciana cia cukuru nĩ twendete gũthaka mũno rĩu koguo kĩrĩa tuonio nĩ twĩrutagĩra mũno koguo nĩkĩo twa apply haha nĩkĩo twahota gũcinda M-Pesa. Tũkwĩharĩrĩria biũ tũcoke kĩharo kũrĩa tondũ bado tũtingiuga twĩ perfect bado tũrĩ ona mahĩtia tũgwĩkaga kĩharo kĩu. Mwarimu mũnene wa thukuru ũyũ Daniel Wachira akiuga ũyũ nĩ ũhotani mũnene kuona marakoretwo mauma mbĩtĩka-inĩ cia gĩbũrũri cia mũthako wa handball cia tamu ya mbere. Ũyũ wa volleyball nĩ mwaka witũ wa kerĩ gũthaka. Mwaka wa mbere twathakĩte last year na tũgĩkua gĩkombe gĩa Kiambu County na ũmũthĩ nĩrĩo tũgũcarendaga gĩkombe kĩu nĩgetha kĩrũĩrwo rĩngĩ no kwa hinya wa Ngai no ithuĩ twakĩ retain mwaka wa kerĩ mũbururico. Mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ airĩtu a timu ya Kenarĩ kuma Rari marandĩkithirie ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na timu ya M-Pesa Academy. Sisi aim yetu ni kwenda East Africa. Tumekuwa tukibaki shule tukipiga zido, then tunakuwa self driven kwa zoezi, hatutaki kufuatiliwa na kochari. So aim yetu ni ku aim East Africa, hatu aim hapa saa hizi juu ile zoezi tunafanya yenyewe inastahili twende East Africa. Mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ wa imwana timu ya Alliance Boys ĩrahotire timu ya Kĩrangarĩ na bao 2-1, nayo timu ya Alliance ya mũthako wa basketball ĩrambũra timu ya Thika High na pointi 12 gwa pointi 10. Huu mchezo wa vikapu umekuwa na mlima na mabonde, lakini tumeibuka washindi, tunashukuru Maulana. Na pia kutoka hapa tunataka kurudisha ile ushindi tulikuwa nao mwaka uliopita. Timu iria ciakorwo cikĩhotana gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ciugĩte atĩ cigũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩo nĩguo cithiĩ na mbere na gũcangarara nginyagia ngathĩ-inĩ ya gĩbũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ ya M-Pesa Academy gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Thika, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.